Gwa kahinda gaka nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa wonjoria nĩ atĩ gwa kahinda karaya arĩmi a macani kuma kaunti-inĩ ya Embu makoretwo magĩcakaya marĩhi manini marĩa makoretwo makĩrĩhwo. No rĩu ũndũ ũcio nĩ mũgarũ kuona atĩ marĩhi ma macani nĩ mongereirwo oro ũndũ ũmwe na njoherera cia bonus. Na kwa vile sisi ni watetezi ya wakulima, sio ya wachunaji, sisi tumekubaliana kama wakulima wapewe shilingi 16 pesa ya mwisho wa mwezi. Ile mini bonus tulikuwa tunawapea shilingi 5, sasa tutawalipa shilingi 10 ya mwisho wa mwezi, alafu sasa tungonjee pesa ya bonus. Slip ya mkulima ikipotea, tumekuwa wakulima wa majani wamekwisha. Kwa hivyo tungetaka sana slip, turetain slip ya mwaka na mkulima wa majani chai apate bonus mzuri ili maisha ya mwananchi iendelee. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrĩ amwe arĩa marauga gũtirĩ mawĩra wa Njirũ gũkũ bũrũri-inĩ, no kũrĩ aingĩ arĩa makoragwo magĩkũngũĩra wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta onokorwo kawĩra kau no kanini. Nĩguo, na nĩkĩo tũkũnyitanĩra na Wanjirũ wa Ngata agĩtũceria mwena wa Kimende Viewpoint kaunti-inĩ ya Kiambu na gũtũmenyithia biacara iria ikoragwo igĩtwarithio na mbere nĩ andũ mwena ũcio. Nĩguo, nĩguo. Thabarĩ-inĩ itũ nĩ twĩkinyĩtie mwena wa Kimende Viewpoint kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩa kũrĩ na biacara ngũrani iria ikoragwo igĩtwarithio na mbere. Akĩaria Mildred na ũrĩa nĩ mũgeni nĩ augĩte he bata gwĩkĩrĩra wonjoria wa bũrũri handũ wa mabũrũri ma nja, kuona biacara iria iratwarithio na mbere Viewpoint nĩ ciĩkĩrĩire ũndũire na njĩra nene. Tumekuja ku promote Kenyans, other Kenyans, kuangalia vitu zenye wanatengeneza kwa sababu ni vitu quality, nice things, unique things zenye wanatengeneza hapa, na pia wana promote economy ya Kenya. They are very fair and this is our culture. They are promoting our culture because we are Africans. So hii ku promote our culture is a good thing. So I think they are fair depending, and I think we should also promote our own. Sasa hii kukuja kununua hapa, kukuja Viewpoint, it's a good deal. Oho nĩ augĩte korwo onjoria aya matiĩhinyanagĩrĩria kũmatha ũboco wao wa o mũthenya mwena ũyũ, Viewpoint ndĩngĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene. Kenya naweza advise other Kenyans ni wakuje Viewpoint waone what we have here because it's good, and wakuje wa promote economy ya Kenya from other Kenyans. Viewpoint haikuwa hivi before kwa sababu hawa hawakukuwa hapa, and you can see vile watu wanaendelea kujua, wanaendelea kukuja wakiunda vitu and wanajisupport family wise. Mwena-inĩ wake Joseph Chege na ũrĩa nĩ mwonjoria nĩ augĩte rĩrĩa agendi magena mwena ũyũ biacara ciao nĩ ikoragwo cirĩ njagĩrĩru, ona gwata gũtirĩ biacara yagaga mathĩna mayo, nĩ augĩte nĩ magũmagĩrwo nĩ mathĩna ngũrani. Wĩra ũkoragwo rĩngĩ wĩ thĩ, rĩngĩ gũgakorwo rĩngĩ gũkũ no kũhacũ no gwetha gĩa kũrĩa. Mathĩna marĩa tũkoragwo tũkĩgerera, rĩngĩ tũkoragwo rĩngĩ twĩna mathĩna rĩngĩ ongorwo rĩngĩ nĩ ma customer, rĩngĩ nĩ magĩũkire, rĩngĩ nĩ magĩũkire na mũndũ rĩngĩ ũrenda kĩndũ, ũgakora rĩngĩ ũrĩa wĩnake ndarenda agũre kĩndũ. Ningĩ nĩ augĩte kĩoneki kĩao nĩ atĩ mĩaka yũkĩte nĩ mekwamũkĩra customers aingĩ na arĩa mekũmateithĩrĩria gwĩkũria na gũkũria Viewpoint, kuona haha nĩho marutaga ũboco wao wa o mũthenya. Wĩra no ũrĩa ũngĩamu, gũtirĩ wĩra atĩ ũngiuga atĩ gũtirĩ wĩra, tondũ ũngĩanjia ũndũ ũrĩa ũkuona nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa ũkũruta rĩ, hau nĩho Ngai okagĩra, tondũ Ngai akiugĩte arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ atĩ kũngĩkorwo kwĩna wĩra nĩ ũkũhota gwĩkĩra stock. Ĩni nĩgetha angĩkorwo nĩ customer nĩ moka magakĩona kĩndũ gĩa kũgũra. Kwĩragwo wĩra nĩ wĩra, bata nĩ ũkorwo nĩ ũrakũrehera umithio, no ũyũ nĩ ũmwe wa mawĩra marĩa makoragwo magĩtwarithio na mbere gũkũ Viewpoint mwena wa Kimende kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ wa mohoro Wanjirũ wa Ngata, gwa kahinda gaka tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa wonjoria, tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ũcenjania wa mbeca ũrathiĩ na mbere.